thiririe andu magithie tamu wengi undu uria ngimura ngirikiria ne andu a Nairobi ndimwire nitunyitanire na twikire kio ndimwira ati ona bururi wakorwo uinamete tutikanine kio tondu guku turi ya muhuko kogo ndiramwira uri ngimwira ni ati tutigakorwo tukirorania mawira wango ni wira ona wakwendia njugu handu hotinde nyumba kabau magare wendie njugu kana wendie marigu kana wendie kanyamu kangi no thondeke rucio rwaku ngirikiria ndimwire atiriri turi okuo kihitahitano-ini kiu kia governor na nitukunyitanira na inyue koguo thabari ro tuthie hamwe na ndikimuringiririe muno anake mutikire kuya kura. Asante sana mheshimiwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ nitukenaga riria watucerera nigetha tukarunga maingi megie utongoria wa bururi. Asante sana. Thank you. Cio ni mubunge wa Embakasi North James Gakuya. Thengio muno makiria tuthiite wega muno makiria. Nitugukorwo tugicokereria na murimi wa macani wa Mbugu Gacunje tukorwo tukimenya atiriri thirikari ri iratwarithia atia murimi ni hotete gukorwo igikinyaniria mawatho maria mothe matwaritwo bunge-ini megimainie na urimi wa macani. Mau nimo tugukorwo tukirunga nake kahinda gatari kuraya thie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ na wona twacokereria ri nigukorwo ngimurika ndumiriri iria murathie na mbere gutuma kuria mwena wa Facebook oro hamwe na X na ningi ndumiriri kugerera WhatsApp. Koguo thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ nitugukorwo tukiamukira rugambi rwa Kameme TV kwa ihinda riri ndugathenge mitambo-ini.